we Akenya riu ni makenete muno ni uria mwari wa Wakirumba niwe Stacy wa digital kana Baby Shark uria amenyete gutangatha we tu haha ri mesho-ini ya canjamũke yukaga kameme kuma thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 8. Wakirumba riu akoretwo agĩbundithia Stacy mwaka ũyũ wothe ũhoro wa ũtangathi, akamũtigagira metha ĩno ya ũtangathi, control hau ũguo maũndũ 1 2 mũno amũtigagira show ĩyo ya Pastor Beth yukaga after thaa 7. we tu haha ni kubanga arabanga nigetha amutigire ona Stacy riu nĩoka haha nigetha agitangathe riu haha Wakirumba gukorwo akirũgama ta ũrĩa mũrona haha ũguo agathi gĩtĩ kĩu kĩngĩ nake mwari Baby Shark agaikarĩra hau nigetha ahote wa kũnyita ũgeni Pastor Beth Wachage ũrĩa ũrehaga kĩhunjio ithaa rĩgĩthiĩ kwinĩkĩrĩra hau thaa 7:40 hau ũguo. Wakirumba kwa mũthikĩrĩria ekĩrĩte mini ya hau Mrs. Karaiko atisi agagũtisha ena nginya tatu guoko mwari wa Roja Stacy riu karauga haha mfumaga atumwo arume mationaga toro ni kuma gĩkĩrwo njũri ĩno ya mamirioni ma mbeca. Nĩ Wakirumba wakerire gatuma gwa gatege kwenjwo ta kaboy riu haha Wakirumba agaikara gĩtĩ gĩake hau ũguo Stacy gathaka na moko gakagũtha goko gagatiga thako gagatangatha riu haha gĩkorwo gakĩarie Pastor Beth hihi nĩ mũkinyu atokorwo thaa ici nĩ akinya nake acokete gũcererwo tarĩki tuone kĩ Wakirumba retha na gũkũ ũguo kameme by kameme nĩ radio njega mũno. Haya kĩtũigua kĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayũka mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka njĩtagwo Stacy wa digital Baby T. Yes, na nĩngetwo the T Master. Yes, rĩu rĩ nĩ ndĩ na inyuĩ kufa dereva kufa makanga Kiumana inatumania sisi wote Ore urenda na ithuĩ mami. Oh yes. Umuthi ona ndirĩ na ũhoro mũingĩ tondũ Pastor Beth nĩ egũkinya no menya aratũhingĩra tabarĩra ya mũico ya mwaka ũyũ ya rwĩga rwa kĩroho ya mwaka ũyũ. Yes, na rĩu tũtanathiĩ hau noka erehete straight to the studio. Wakirumba marĩarithĩtie andũ aingĩ mũno. Thank you Baby Top. Ngai akũrathimage. Niĩ rĩ ndigĩtagwo Nyandarua Guy. Ndamũthaitha mũsubscribe nĩgetha mũrehagĩra cai o mũthenya.